Theophilus TV, Murata wa Ngai. Keguoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri wale ange na omara thimo. Hallelujah. Handu-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itura ria Ngomongo, umite miena ya rugongo ona miena ya kianda, uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba jesomoranga utakaota kuigoro nithu ayakanyoba yothakereka niamikirire murakore hinya ayure jamba jesomoranga utakaota kuigoro nithu.
ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno
Nikujiuria uragocwo urokugio Ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Wathani kahotwo Ndĩngama rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Wathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Wathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi ngatho mũno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ wega mũno Bwana wa Njohi Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na mwĩ karibu sana gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani
na tukehokerwo wĩra ũyũ wa kwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri yake, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũtũhete ihinda rĩrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa tũmwo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũnene, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũraga naguo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũkorwo magĩtũthikĩrĩria na magĩtwĩrorera mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, arĩa megũkorwo makĩrorera TV-inĩ, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria YouTube-inĩ, othe Ngai kĩgongona kĩa ma me moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno ya rũgendo rwa tũmwo, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmwo rũrĩa twambanĩrĩirie nawe, na nĩ tũthiĩte wega. Na rĩu ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 6. Nĩho tũkinyĩte ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa tũmwo, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mwena wa YouTube mwĩ karibu sana, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, inyuothe mũrĩ anyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo. Nĩ tũthomete maũndũ matiganĩte na tũkaranĩria maũndũ matiganĩte, na rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtheremia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 2. Ngoiga nĩ ngatho nĩ Bwana wa Njohi na timu yake. Ngoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe kanya ga gũkorwo tũkĩhũthĩra gatarũ gaka kanyu kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ othe nĩ wega tuge nĩ ngatho na tuge nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa Ngai ũrĩa tũhete igũrũ rĩa mĩtambo ĩno. Nĩ tũthiĩte wega na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo 1 Peter chapter 2. Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa atũmwo. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tuma na mahoya nao kũrĩa njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Arĩa tũkũhoyagĩra ciana, Ngai amũrathime, na ciana icio twahoera ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ. Tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ rwa atũmwo, ngacokia ngatho tondũ nĩ tũrerutwo gũkindĩria kũrĩa tũtũmĩtwo, na kũrĩa mũndũ atũmĩtwo aiganĩre kuo. Ũtũmagwo tondũ nĩ ũroneka nĩ wagĩrĩire. Bũrũri-inĩ ũcio ũtũmĩtwo ũguo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arona nĩ ũkwagĩrĩire. Kwaya gũkorwo hihi waneciria ta wathire kuo na hinya waku, no wĩ kũu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, wĩ kũu na ũndũ wa hinya wa gũtũmwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ũtũmĩtwo kũu wĩ ihiga rĩ muoyo, ũtũmĩtwo kũu ũrĩ mũndũ wĩna hinya wa Ngai. Gũtiramakania hinya ũrĩa wĩnaguo ũrĩa ũigana ta atĩ wĩna hinya wa Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa 1 Peter, tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio chapter 2
verse 6. Nĩũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩnene rĩa koine, rĩthure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ Jesu Kristo ũrario ũhoro wake nĩ Petero kana nĩ Petro. Nĩ mwathani wa athani ũroiga atĩ nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na nĩ kũrĩ maandĩko handũ moigaga ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Kũrĩ na ihiga rĩaregirwo nĩ aki na nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Nake Ngai aroiga kũrĩa Sayuni nĩ kũiga ihiga rĩnene rĩa koine. Na ihiga rĩrĩ nĩ gũthurwo rĩthurĩtwo na nĩ rĩa goro. Na mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ehokete ihiga rĩrĩ na nĩwe Jesu Kristo ndagaconorithio. We nĩ wĩhokete ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki. Nĩ wĩhokete ihiga rĩrĩ rĩaigirwo Sayuni rĩa koine, rĩrĩa rĩerirwo rĩkũigwo kuo, tondũ nĩ ihiga ithure na rĩ goro. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ihiga ithure na rĩ goro. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 7. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩa koine. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ harĩ we ihiga rĩrĩ rĩratuĩka nĩ rĩa goro. Nĩ harĩ niĩ ihiga rĩrĩ rĩratuĩka nĩ rĩa goro. Nĩ harĩ we mwanake, nĩ harĩ we mũirĩtu ũranjigua na ũrathikĩrĩria na ũrerorera, ihiga rĩrĩ rĩratuĩka nĩ rĩa goro. Na rĩratuĩka nĩ rĩa goro nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ihiga rĩa goro. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩa koine. Ihiga rĩrĩ ti andũ othe marĩtĩkĩtie, na nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra mũrũ wa Ngai aciarwo ona ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ metĩkagia Mesia ndarĩoka, tondũ njĩra ĩrĩa okire nayo, okire na njĩra hũthũ mũno, njĩra ĩtangĩtĩĩo nĩ mũndũ mũtongu, tondũ aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ wa mahiũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ atũhotanĩre atĩ nĩ harĩ niĩ ndĩrona Jesu nĩ wa goro. Nĩ harĩ we ũrona ihiga rĩrĩ nĩ rĩa goro, tondũ nĩ rĩkũregwo nĩ mabundi maingĩ, nĩ rĩkũregwo nĩ ataaramu aingĩ, nĩ rĩregetwo nĩ ataaramu aingĩ, no harĩ we ũrona nĩ kĩndũ kĩa goro. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ihiga rĩrĩ rĩa goro. Nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ihiga rĩrĩ rĩa ũhotani. Ihiga rĩrĩ maũndũ marĩa rĩtendaga rĩ, rĩtiendaga ũmaraya, rĩtiendaga ũtharia, rĩtiendaga ũiti wa thakame, rĩtiendaga ũruti wa mahu, rĩtiendaga ũhoi wa mĩhianano. No arĩa matetĩkĩtie rĩ, nĩ ũndũ wa kũnyarara ihiga rĩrĩ rĩ, maũndũ macio nĩmo mekaga. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Nĩkĩ gĩatũma kwĩrwo ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine? Ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ihiga rĩrĩ rĩgĩkarario rĩoka mũhuro wa riũa, rĩgĩkarario nĩ afarisai na andĩki marũa, rĩgĩkarario nĩ ahoi mĩhianano na ahumenayo na akaridei, makĩrĩkararia. O nĩo monaga magĩrĩire mũno, na nĩo monaga tarĩo me mahiga marĩ muoyo, magĩkora nĩ makararia ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ yake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ihiga rĩrĩ rĩratuĩka rĩa koine ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũthamaki wa Ngai ũkũhotanĩrwo nĩ ihiga rĩrĩ, tondũ nĩrĩo rĩatũmire na nĩrĩo rĩatũmirwo rĩũke rĩcarie na rĩhonokie kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. No ithenya rĩa kwamũkĩra ihiga nĩ kũrĩkararia twarĩkararirie. Ithenya rĩa kwamũkĩra ihiga nĩ kũrĩrega twarĩregire. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, rĩrĩ twakararirie na rĩrĩ twaregire nĩrĩo rĩgũtuĩka inene rĩa koine, nĩrĩo rĩgũtuĩka ũthamaki, nĩrĩo rĩgũtuĩka ũtorania wakwa, na nĩrĩo rĩgũtuĩka hinya wakwa. Rĩrĩ rĩakararirio nĩ thĩ. Rĩrĩ nĩ ihiga rĩa goro rĩrĩa tũtũrĩte twarĩtie ũhoro warĩo, na rĩaneanirwo nĩ Ithe Ngai akĩmenyaga nĩ ihiga rĩa goro, rĩũke rĩregwo mũhuro wa riũa, na nĩgetha Ngai egocirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũthomere laini ya 8. Na ningĩ ihiga rĩa kũgũithania ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania, amu nĩ kũgũithanio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete, na noguo mathĩrĩirwo. Andũ maragũithio nĩ ũhoro ũtarĩ na kĩguni. Andũ maragũithio nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Andũ makagũithio nĩ ũhoro, makahĩngana, na mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko. Tareke ngũnyitithanĩrie laini ya 8 na ya 9 nĩgetha ũtaũkwo. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai. We wĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, na nĩ tuma na ũhoro ũcio kĩroko, ndiũĩ nĩ kĩroko kana nĩ ira hwaĩ-inĩ, ya nyũmba ya mũthamaki. Ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mahunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ gũtwĩta atwĩtĩte tume nduma-inĩ. Ngai witũ atwĩtĩte tume nduma-inĩ. Ngai atwĩtĩte tũtuĩke rũrĩrĩ rwake, na atwĩtĩte tũhunjanagĩrie ũhoro wa mawega make. Nginya hau nginyĩte thaa ici rĩ, ũhunjĩirie andũ aigana ũhoro wa mawega ma Ngai? Ũhunjĩirie andũ maigana atĩa ũhoro wa mawega ma Jesu Kristo? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ tũtirahunjĩria andũ ũhoro wa wega wa Ngai. Rekei tũgarũrĩre ũrutani witũ, tũhunjĩrie andũ ũhoro wa wega wa Ngai. Tũhunjie thĩ ĩno yothe, tũmere ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Tareke tũingĩrĩre-inĩ 10 nĩgetha nyitithanie. Kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haha hena ũhoro, na nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra we kuma nduma-inĩ nĩgetha wone mawega make? Nduma-inĩ ĩyo rĩrĩ, nĩ nduma kanyoni mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ ya ũmaraya, nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ ya ũici,
nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ ya mawaganu, nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, na nĩ ũrendwo ume nduma-inĩ ĩyo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ume nduma-inĩ ĩyo. Na wona waima nduma-inĩ ĩyo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũingĩre ũtheri-inĩ wa Ngai. Naguo ũtheri wa Ngai, maũndũ marĩa ũgũkora kuo ũtheri-inĩ nĩ marĩkũ? Nĩ kwĩhokeka, kwaga kũiganĩrĩra igenyo, kwaga kũingĩria mĩaki ya kũngĩ, kwaga kũhoya mĩhianano. Ũtheri-inĩ nĩ kũrĩ na mawatho: ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, tondũ nĩ ũtheri-inĩ, na ũtheri ũyũ wĩna mĩgambo na wĩna mawatho. Bwana asifiwe sana. Nayo nduma-inĩ ĩyo rĩ thĩinĩ wayo, mawatho ma nduma nĩ makũninana. Kiumia ũtũũro-inĩ wa kũninwo, uma ũtũũro-inĩ wa gũthira, ũingĩre ũtheri-inĩ, ũtũũre muoyo tene na tene, waragie o mawega ma Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hunjanagĩria ũhoro wa mawega ma Ngai, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩwe wanjĩtire nyume nduma-inĩ. Ngai ũcio nĩwe wagwĩtire ume nduma-inĩ. Ũguo thiĩ na mbere na kũhunjanĩria ũhoro wa wega wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ na mbere na kwĩhokeka kuma nduma-inĩ, ũingĩre ũtheri-inĩ, na ũthiĩ na mbere na kũhunjanĩria ũhoro wa mawega ma Ngai. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Tareke twĩcirie ũhoro wa kũiguĩrĩrwo tha. Tha-rĩ, ciguagĩrwo mũndũ ũrĩa waciĩtie na ũrĩa wenda kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na Ngai akaiguĩrĩra andũ ake tha arĩa enda kũiguĩrĩra tha. Tha ngwĩraga ciaiguĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus ahingũrirwo maitho. We waiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai-rĩ, ũkwenda agwĩkĩre atĩa? Andũ arĩa Jesu Kristo aiguĩrĩire tha marĩa arata ake nĩ kũriũka mariũkaga, akamariũkia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotwĩka maũndũ mega. Na nĩ wega gũtuĩka andũ a kũiguĩrĩrwo tha, na nĩ mũkũiguĩrĩrwo tha, na we wĩ wiki nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha mũno makĩria wetwara mũtĩ-inĩ wa muoyo. Tathikĩrĩria igue raini ya 11. Endwa akwa, ndamũthaitha mũkĩrĩ o ageni na agendi, atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ marĩa marũaga na roho. Endwa akwa, nĩ ndamũthaitha mũkĩrĩ ageni na agendi, atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, merirĩria maya moru ma mwĩrĩ, maũndũ ma kĩroho nĩmo ĩyo o wega, na maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩmo ĩyo o wega. Maũndũ marĩa mwĩrĩ wĩriragĩria nĩ moĩkaine, maũndũ marĩa muoyo wa tene na tene wĩriragĩria nĩ moĩkaine. We nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũgũthura ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũgũthura ũtũũro-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Endwa akwa, ndamũthaitha mũkĩrĩ o ageni na agendi, atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ marĩa marũaga na roho. Ũguo merirĩria moru ma mwĩrĩ nĩmo marũaga na kiugo kĩa Ngai. Merirĩria mathugunda mahĩtanu nĩmo mendaga kũnina wĩra wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha, atĩ marĩa marũaga na roho, merirĩria moru ma mwĩrĩ marĩa marũaga na roho. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ mbara ĩkĩritũha, tondũ ndũrataũkwo mũndũ nĩ merirĩria moru agĩa namo makwenda gũkũnina. Mũndũ nĩ merirĩria moru agĩa namo makwenda kũharagania wĩra waku. Erirĩria akenda kũnina wĩra wa roho, erirĩria akenda kũnina wĩra wa ũtungatĩri, erirĩria akenda kũnina wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno.
ageni na agendi ati mutigane na meririria maria moru ma mwiri maria marwaga na roho. Ni ukuhota gutiga meririria moru ma mwiri mundu uyu wa Ngai? Ni ukuhota kurugamirira uhonokio waku na mwiri waku na ciiga ciaku? Ni ukuhota kurugamirira uhonokio waku? Mwathani arotuiguirira tha. Endwa akwa ni ndamuthaitha mukiri o ageni na agendi na ati mutigane na meririria maria moru ma mwiri maria marwaga na roho, na muture na miturire miagiriru muikaranitie na andu a nduriri iria itoe Ngai, niguo ati ona haria mamuigagirira igenyo ta muri eki ururi macoke gukumagia Ngai muthenya wa kinya uria agoka kumarora ni undu wa mawira manyu mega maria meyonagira. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muiguatha muno. Ati tuture na miturire miagiriru tuikaranitie na andu a nduriri iria itoe Ngai, niguo ati ona haria mamuigagirira igenyo ta muri eki ururi macoke gukumagia Ngai muthenya wa kinya uria agoka kumarora ni undu wa mawira manyu mega maria meyonagira. Wira witu uria turutaga ni ukwiyonerwo ni andu, utungata uria ndungataga ni ukwiyonerwo ni andu, na tutikara haraihu na Kalidei, tutiguikara nja itu ithuiki ati to turi ahonoku, turi andu manenda kwiyikaria tondu o ni athingu. Ona waingira kanitha wina mehio kaigatwo ukarigwo megukihunjiria u andu acio athingu tao na theru tao. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Nduriri iria itoe Ngai nicio ciganagirira igenyo, nicio ciethagirira mundu mahitia, na nduriri ici tondu itioi Ngai ri ona kuigirira kigenyo ri ona gwika undu muru ri ni ari kumia Ngai tondu guo mandiko maroiga muthenya wa kinya uria agoka kumarora ni undu wa mawira manyu maria meyonagira. Uguo ciiko ni irabatara ihunjie muno twi mitambo-ini ya Jambo Radio na tuli thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na oho tuli thiini wa murata wa Ngai TV tuhetwo kanya na kamweke ni Jambo Radio nigetha tumagarie ngumo ya Mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere laini ya 12 nigetha umenyite wega na nigetha thinyitithanitie na 13 na miturire miagiriru muikaranitie na andu a nduriri iria itoe Ngai, niguo ati ona haria mamuigagirira igenyo ta muri eki ururi macoke gukumagia Ngai muthenya wa kinya uria agoka kumarora ni undu wa mawira manyu mega maria meyonagira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Reke tuigire thiini wa laini ya 13. Athikagai tondu wa Mwathani ni undu o wothe mutafarire ni andu, ona wakorwo ni wa muthamaki ariwe mwene munene iguru ria aria angi othe, ona kana watuika ni wa abaruthi, kuona nio matuitwo niwe maherithagia aria mekaga uru, ona mathage aria mekaga wega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ati twathikage ni tondu wa Mwathani ni undu wothe mutafarire ni andu, ona wakorwo ni wa muthamaki ariwe munene iguru ria aria angi othe, ona kana watuika ni wa baruthi, kuona nio matuitwo niwe maherithagie aria mekaga uru, ona magathage aria mekaga wega. Tondu uria Ngai endaga ni riri ati ni undu wa gwikaga wega mukirie tunua twa irimu iria itari undu ciui. Hau niho ngwendaga twambe tukinyie.
Mwathani arogocwo ngetha tukinjira haha hande tukwa tukimenya ni atia ni kuri irimu itari undu cioi ciohetwo meciria mao ciohetwo ngoro ciao ciohetwo mĩĩrĩ ĩno yao na ireciria irio Ngai no gũtungata iratungata no nĩ irimũ ciohetwo na irimũ ici ciohetwo ikuohoka atĩa Ngai arorekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ arĩa mohetwo magĩciria me Ngai no matirĩ Ngai-inĩ no andũ aingĩ ndakwĩrire moimaga mũndũ thutha na mona arĩra hanini makarĩra makongerereka Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa irimũ iria itarĩ ũndũ cioi nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we wĩ kĩrimũ kĩrĩa gũtarĩ ũndũ kĩoi. Nĩ njũĩ niĩ ndĩ kĩrimũ kĩa ũndũ ũrĩa itoĩ. Nĩ njũĩ we wĩ kĩrimũ kĩa ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Mwathani arogocwo tondũ ũrĩa Ngai endaga nĩ rĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega mũkirie tũnua twa irimũ iria itarĩ ũndũ cioi. Nĩ tũkũhota gũkiria tũnua tũtũ ariũ na arĩ ithe witũ na nĩguo maragia ciugo nyingĩ matanagweta kĩambĩrĩria ũkaigua ciugo thate nĩ ciathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria inyuĩ mwamũrĩtwo na tweherere roho wa ũrimũ, tweherere roho wa wara tondũ tũtirĩ ũndũ tũĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa twambe tũingĩre ihoya-inĩ nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo na ciana na magongona marĩa marutĩkĩte ma kũnina ciana. Korwo no kũhotekeke tondũ tũgĩkoretwo twĩ mahoya-inĩ arĩa mekũhota rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ kũrĩ na ũrimũ mũingĩ mũno ũtũkoraga tũkaga gwĩtaũkwo na tũkaga kwĩmenya. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thino ĩyothe nĩ ĩracaya, thino ĩyothe nĩ ĩrarĩra mũno no tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti tondũ tũkoretwo tũrĩ ũrimũ-inĩ wa ũnabii, tũkoretwo tũrĩ ũrimũ-inĩ wa maũndũ marĩa tũtoĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre, Ngai tũririkane. Ririkana mĩtambo ĩno ya Jambo Radio. Nĩ ndakũhoya na ndagũthaitha mũno nĩ tondũ wa ciana iria itarĩ ũndũ cioi, nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa mataramenya maũndũ. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku makũrane mahinda marĩa tũrĩ. Wandirikania na mwamba mũnene ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Tũthiĩ na mbere na mahoya nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Saitani nĩ egarũrĩte. Roho mũũru nĩ wĩgarũrĩte nĩgetha ũhĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. No nĩ ndagũthaitha mũno we Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre kũhotanĩra, wĩtĩkĩre kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mahotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũnyonirie ciana nyinyi ikuĩte mbakũri, no mbakũri nĩyo tirio ciuma ho. Nĩ ũhoi wa mĩhianano wa kũruta ciana ici magongona. Na niĩ nĩ ndakanja ndĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ciana citũ gũkua premature death,
ciana citũ gũkua spiritual death, wĩgocithie we mwene thayũ, wĩgocithie we mwene hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, nĩ thengiũ mũrĩithi wĩhokekaga na ng'ondu. Rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, tũhonokerie rũciaro rũrũ. Nĩ tũmomorete magongona maya mothe Mwathani, nĩ tũmatharĩtie, no ĩtĩkĩra kwĩgocithia na kwĩonania nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani nĩ tũgũkũgoca, Ngai nĩ tũgũkumbũra gũkũ thĩ guothe na tũkumbũre matu-inĩ, na tuge thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie, na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa matekwĩnyitithania kana kwĩohania na ũthamaki wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Rwambarara mũno Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũmomorere magongona maya Mwathani, maya meharĩrĩirio mũno kũnengerwo aciari a ciana nĩgetha mone ciana nĩ mũrimũ, no Ngai nĩ magongona marutwo. Tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, hotana mbarĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rũĩrĩra ciana citũ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Wĩgocithie Ngai mwene thayũ, wĩgocithie Ngai mwene hinya, wĩgocithie Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtikwenda gũikara ta irimũ itarĩ ũndũ ciũĩ, tũgũikara tũthomete kiugo gĩaku na tũgataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, nĩ tũthiĩte o wega, na ndakorire ĩno First Peter nĩ gũcokera nĩgetha tũnyitithanie wega ũguo kũu guothe ndĩrona ngĩthiĩ ũguo nĩ tũthomete, na ti wega gũgĩka atĩ mũno time, gũgĩteanga time mũno, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtigũikara ta irimũ iria itarĩ ũndũ ciũĩ, tũgũikara tũteithĩtio nĩ hinya, tũgũikara tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, reke tũingĩre thĩinĩ wa First Peter harĩa tũkinyĩte. First Peter line ya 4, chapter 2 tũingĩre verse 16. Tareke ũigue na rĩu twambĩrĩria ũndũ ũngĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo. Ikaragai mũtarĩ ngombo, ĩndĩ mũtikanareke ũhoro ũcio wa gũikara mũtarĩ ngombo ũtuĩke wa kũhithĩrĩra waganu, no mũikarage mũrĩ ngombo cia Ngai. Ugai amen. Tũgaikara tũtarĩ ngombo cia kũhoithio mĩhianano, cia kũreherwo mĩaki ya kũũgĩ na tũkamĩamũkĩra. No ũhoro ũyũ wa gũikara tũtarĩ ngombo, tũtigaikare waganu-inĩ, na tũtigatuĩke andũ a kũhithĩrĩra mehia, no tũikarage tũrĩ ngombo cia Ngai. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũikara wĩ ngombo ya Mwathani witũ Jesũ Kristo? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũikara wĩ ngombo ya mũhonokia? Tareke tũthomera-inĩ ya 17 ũigue. Tĩagai andũ othe, endagai ariũ othe a Ithe witũ, wĩtigagĩrei Ngai, tĩagai mũthamaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wĩtigĩrĩte Ngai? Nĩ ũtĩaga andũ othe? Nĩ wendaga ariũ a Ithe witũ? Nĩ wendete ariũ a Ithe witũ? Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio rĩ, nĩ wendete mwarĩ wa thoguo? Nĩ wendete mũrũ wa thoguo? Nĩ ũtigĩte gũikara wĩ ngombo?
Jesu witũ okire kuohora ngombo. Tĩagai andũ othe, endagai ariũ othe a ithe witũ, wĩtigagĩrei Ngai, tĩagai mũthamaki. Nĩ wĩtigĩrĩte mũthamaki wa thamaki? Nĩ wĩtigĩrĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Bwana asifiwe sana. Nĩ wendaga ariũ othe a ithe witũ? Kana nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa iruka ugakorwo wendaga o arĩa mena mũndũ ena kanyamũ, ugakorwo wendaga o arĩa mũngĩrĩanĩra nao na mũnyuanĩre nao? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũtĩaga andũ othe wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ũtĩaga mũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno? Nĩ ũtĩaga mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti na ũrĩa wĩna ũhoti na ũrĩa wĩna ũhoti mũnene? Nĩ ũmatĩaga? Kana ũtĩaga o mũndũ ũmwe tu ũrĩa wĩna ũhoti mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Ũtĩaga o mũndũ ũmwe tu ũrĩa wĩna ũhoti wa indo cia thĩ? Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩtigagĩra Ngai? Ũgĩka maũndũ marĩa mothe wĩkaga rĩ, nĩ wĩtigagĩra Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtigagĩra Ngai? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũikara ũtarĩ ngombo? Ngai arogũteithia. Reke tũingĩre raini ya 18. Inyuĩ ndungata cia mũciĩ rĩ, athĩkagai nĩ athani anyu mũkĩmatĩaga mũno, na to arĩa ega na arĩa ahoreri oiki, ona arĩa ei onao. Haha hena rũgano. Ona mũkwandĩki angĩkorwo mwĩtĩi, wĩrĩtwo mũtĩe. Inyuĩ ndungata cia mũciĩ rĩ, athĩkagai nĩ athani anyu mũkĩmatĩaga mũno, na to arĩa ega na ahoreri oiki, ona arĩa ei onao. Mwathani Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Arĩa ei, arĩa egani, arĩa etĩi, wĩrĩtwo nao matĩe. Wĩrĩtwo tĩe mwathi ũcio angĩkorwo nĩwe mwathi waku, noguo nĩguo atariĩ. Na nĩwe ndungata ya mũciĩ werũ. Nĩ mwathĩkaga nĩ athani anyu mũkĩmatĩaga mũno, no kerwo na to arĩa ega na ahoreri oiki, ona arĩa ei onao. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ haha, no Ngai nĩ egũtũteithia. Werwo ũtĩe mũnene waku ona angĩkorwo mwĩtĩi. Werwo ũtĩe mwathi waku ona angĩkorwo mũhoreri. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo mwega, werwo mũtĩe. Nĩ ũrona tũkũhota gũkorwo ũrĩ ithenya-inĩ rĩu. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ aromũririkana na wega wa Ngai ũromũigana, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria. Rekei tũhoe. O ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo, na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, hau nĩho ndakinyia ciugo iria ũkwendaga njarie. Njaria mũgambo waku ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Marathime no monekanĩre, matũranĩrie no maiguĩrĩre tha. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Ngai twĩ moko-inĩ maku na tũrĩ ũhoti-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ,
na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria, na wĩhokeku waku wonekana igũrũ rĩao. Nĩtũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku na nĩtũigua tũtigũkorwo twĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani twanengera na Jambo Radio moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo ũhotani waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo, maririkane no matonererie maũndũ-inĩ mothe. Arĩa mamenyitagĩrĩra ndũkanareke manoge, wĩhokeku waku reke wonekane. Thayũ na gĩkeno reke cionekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia mawĩhia na mawaganu makwa, ũthare kuma ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ. Nĩndatua matua mega ma kumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũhonokie no tũrũĩrĩre, na nĩ wega-inĩ waku Ngai twetĩkia andũ aya nĩ wamahonokia. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩmekumbũra gũkũ thĩ nawe ũkamaimbũra igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndahoya nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma andũ aku arĩa manyitagĩrĩra mawĩra maku Mwathani, arĩa marutaga icunjĩ cia 10 na arĩa marutaga sadaka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, wĩhokeku waku reke wonekane. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga na wĩhokeku nĩwe ũheanaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtwathiĩ ndagĩka citũ 50 tũgũkinyia hau tabarĩra itũ ya Jambo Radio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa Njohi mwaro mwena waku o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na reke tũkinyie hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩ
kĩhotana Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Kũrathime mũno Mr. Gitau na Ngai agwĩke wega Ngai amũrathime na mũtoranĩrie nĩ wega ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi kĩa Ngai na wĩna kĩhoto kĩa Ngai njuge Jehova Ngai witũ aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova Ngai arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Jehova akũrathime arĩ o harĩa ũrĩ Ngai ũyũ akũmenyagĩrĩre ũrĩ o kũrĩa ũrĩ Jehova ũthiũ wake ũkwarĩre ũrĩ o kũrĩa ũrĩ wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre ũrĩ o kũrĩa ũrĩ Ngai ũyũ agũtirĩre gĩthithi gĩake ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na Ngai atũme ũgĩage na thayũ cikaro-inĩ ciaku ciothe mawĩra-inĩ maku mothe na biacara-inĩ ciaku ciothe ona mũciĩ-inĩ waku Ngai agĩage na thayũ ũgĩage na thayũ wa Ngai ũtungata wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku no tugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Ngai amũrathime na mwĩke wega na no tũrathiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũgathiĩ na mbere na mahoya ma rũciinĩ na no tũrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai o tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio gũtwĩtĩkĩria tũingĩrie magũrũ gatarũ-inĩ kao tũhunjie Ngai nawe ũnyitagĩrĩra Jambo Radio ndũgakue ngoro na ndũkae kũnoga wĩharĩrĩrie mũno nĩgetha umagarie ngumo ya Jesũ na thigino ĩrĩa ũraita na wĩra wa moko maku na mĩnoga yaku no ũremwo nĩ kũhunjia ũguo ndĩrahunjia no support mĩtambo ya Jambo Radio ihote kwanĩrĩra mũno na gũkinyia ngumo ya Jesũ Kristo na kĩrĩa ũrĩ nakĩo Ngai akũrathime na gwĩke wega bye bye God bless you mwaroi mwena waku Mr. Gitau Mr. Gitau na Ngai agwĩke wega yes Ngai mũno na Ngai akũrathime na gwĩke wega no nĩtũkona kuja pasta ona tesuma-inĩ ũguo no ngĩhũra pasta Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ
igiria gokata muici matawa manyu mutikahorie kwa mama matwine iguru mutire kia kana maithori Jerusalemu mucie muthaka nikuo ngatura na ndimuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie The